Nĩ rũcinĩ kĩroko tene ruoro rũgĩtema tũnyoni tũkĩamũkĩria mũthenya wa mwanya na mĩgambo mĩega ũrĩa mũthenya mwamũre kũrĩ rũrĩrĩ rwa Pokot gũtabania igongona rĩũĩkaine ta Sapana, igongona rĩrĩa rĩratabanĩrio gĩcagi-inĩ gĩa Kamasuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tiaty. Igongona rĩrĩa rĩambagĩrĩria ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ ũrĩa rĩratabanio na ihinda rĩrĩ rĩratabanĩrio anake erĩ arĩa makinyĩte ihinda rĩa kũigĩra atumia arĩa nĩ David Kasese Kamket na Kegarol Lokokidio. Kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ, anake aya no nginyagia matigĩrĩre nĩ moraga ndume o mũndũ yake na njĩra ya kũmĩtheca na itimũ ngingo na thutha ũcio kũnyua thakame ya ng'ombe ĩyo. Gĩkĩ arĩ kĩonereria ikinya rĩa kũingĩra kĩrathi kĩa ũthuri nĩ rĩambĩrĩria. Ni kumaanisha umetimu kuwa mwanamume wa kuoa, kama utaoa mpaka ufanye ceremony kama hii, na baada ya hii sasa wewe uko umeruhusiwa sasa, kama utaenda kuoa ni sawa. Usipokuwa na savana utaoa mwanamke, mwanamke utaoa wakati uko kama kijana ambaye hujaenda chondoni na hujaenda savana. Thutha ũcio rĩu nĩ gũthĩnja ndegwa icio kũringana na ũndũire nĩguo kũruta mara marĩa aikari metĩkĩtie matemaga itemi inene harĩ kũmarathĩra maũndũ ngũrani marĩa marĩ mbere yao, na mũthuri wĩna ũtaaramu wa gũthoma mara macio nĩwe ũroya kanya kau. Thutha wa mũthuri ũcio gũthoma ũrathi ũcio magathĩnja mbũri ya rangi mũirũ nĩguo gũthahũra ing'ũki iria cionekanĩte kũringana na ũrathi ũcio. Akuma hau nĩ kwambĩrĩria kũrĩanĩra na haha thakame ĩrĩa ĩrutirwo ng'ombe-inĩ icio ĩgatukanio na iria imata rĩrĩa rĩmatĩtio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Mũtukanio ũcio ũrahũthĩka kũrathima arĩa maraingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa ũthuri na njĩra ya kũũkunda na gwĩtuĩra gĩthũri mwena wa ũrĩo na wa ũmotho maita 7. Thutha wa igongona rĩa kũrathima, anake acio angĩ nao magetĩkĩrio kanya ga kũnyua thakame ĩyo, na ndũkariganĩrwo ĩtukanĩtio na iria imata. Thutha ũcio athuri magacokanĩrĩra gũtũngia njamba icio kĩrĩra hamwe na ũbangi wa maũndũ. Cama wa igongona rĩrĩ ũgĩthiĩ na mbere kũhĩtũkĩra macindano ma nyĩmbo iria irambĩkwo igũrũ. Igongona rĩrĩ rĩkĩhũthĩrwo kuhana na wakenio nĩ mũndũ agatuĩka mwendwa waku. Mwago ũyũ ũgĩthiĩ na mbere atumia akũrũ maraina magĩthiũrũrũkaga mĩtwe ya ng'ombe icio, mbeũ njĩthĩ igĩthiũrũrũka ithaka-inĩ ciĩthaĩte na matimo na mũkinyũkĩrie ũkongerera rwĩmbo cama makĩria. Kũringana nao ũyũ nĩ ũndũire matangĩtiganĩria ritana rĩa warĩ ũrĩa ũtagereire igongona-inĩ rĩrĩ eke mĩtũkĩ na kũhingia ũndũire ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV tũkĩhungura wĩtĩkio-inĩ wa Pokot, njĩtagwo Maina Kĩhumo.